Origi mwiroreri mwendenga kunyita ugeni riri ni ikereka ria keri ria arahuka na rikiratha rucini rwa umuthi na ikereka riri ni ngukwirite tugukorwo tukiaririria maundu mege maine na mehaririria ma githurano kinene kia mwaka wa 2027 na thiini wa studio tugukorwo tukinyitanira na wakiri Gicuke wa Rifathi na ni egukorwo agituteithĩrĩria gutaũkwo kiwatho ria kuhana na ningi no tugukorwo tukinyitanira mundu gwitwo Bio Kimani nake ni mutaramu wa mwathanire mwega nake no gukorwo agituteithĩrĩria gutaũkwo hihi maundu namo maikaritie atia guku bururi-ini na tukiambĩrĩria ndeto ĩno muthenya wa ira kamiti ya bunge ya bururi ĩgiĩ watho na kihoto ire tongoragio ni mubunge wa kuria Tharaka niwe witagwo George Murugara ni irakorirwe kihitukia maritwa mandu aria mari thiini wa IBC kwambĩrĩria muikarĩgĩte ũndũ ũmwe na makamishina 6 makorwo makihitikio niguo makorwo makiarĩrĩrio ni bunge nene ya bururi na kuma hau president amehitithie no gwa gukuhutĩirie kuri na watho naguo ngirĩtie mehitithio nginya ciro handĩtwo igoti-inĩ ni ateteria ihoto cia kĩmũndũ ukorwo wathikĩrĩrio na ũtuithanio maya tũgũkorwo tũkĩgeria kũmona ona ningi meharĩrĩria haria turi ni miaka 2 na mieri 2 tigarite githurano gitafanio hihi ni twiharĩrĩirie tucereirwo nginya ha maundu maikarĩte atia karibuni sana mundu gwitwo wakiri Gicuke wa Rifathi ũndũ ũmwe na Bio Kimani mutaramu wa mwathanire mwega karibuni na tukiambĩrĩria nayo wakiri no wambe ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV thengiũ mũno Kimani ndona nyuere mwe Kimani ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ thank you na njoe mweke kugeithia eroreri a station ino hurani handu maruma nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo mũno makiria kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima na njuge nĩ wega nĩ wĩra mwega mũrutaga wa kũrehe andũ kũhĩgia andũ aitũ tondũ rĩrĩa andũ marĩ ogĩ nĩ mahotaga gwĩka matua mega na mũtũrĩre wao ũgakorwo wĩ mwega koguo no njugire rĩ nĩ itemi rĩega itemi rĩenyu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ngiuga ndĩkĩrĩ oho nĩ ndĩrerorera ũrĩa bũrũri wa Kenya ũregariũra na nĩ tũgĩkoretwo ho bwana Kimani koguo no tũhote kuga ũrĩa kwarĩ na ũrĩa gũtarĩ na ũrĩa kũhana na maũndũ nĩ tũkĩmonete marĩ okuo na tũtingiuga nĩ kũru mũno kana nĩ kwega mũno kwĩ balance no mũno makĩria twendaga kwaria ũhoro wa maũru tondu mau nimo mebata maũru nimo mebata nigetha ukahota gu correct muturire ugeka atia ukagira ungitura ugaga ati muturire waku ni mwega ona mugunda ndungithie no ungirikia ku realize nduri na kindu muhuko ni ukuhota kuroka mugunda ugeka atia no ungituika satisfied ati wina ruiganire uguo muturire na kuo nikio wona rimwe tukiuria andu aria mekuo na me thirikari-ini magikoso kurio ciuria magatiga kuona tari kuhurwo marahurwo ni wendi wa bururi nigetha marungu meko pattern beating bururi urungireire thengio muno Mr. Bio Kimani na geithia mwiroreri thengio muno bwana Njoroge wa Kimani ni kunjita guku muthenya wa umuthi na ni ngwenda kwambĩrĩria na kugeithia eroreri a TV njega ya Kameme TV ya rũrĩrĩ rwitũ na nĩ ngũkĩmera ndĩkĩmageithie kũrĩa guothe makĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Agĩkũyũ twĩ bũrũri-inĩ wothe ona indeed twĩ thĩ yothe ona arĩa me overseas no tũkwenda kũmageithia ta tũkĩma encourage mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera program ĩno ya ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ tũgũkĩaria ũhoro wa maũndũ maigana ũna maũndũ marĩa mangĩhota gũteithia andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ndagaga mwĩhoko na ndũkanage mwĩhoko tũtũrio nĩ mwĩhoko tondũ Ngai nĩ atwendete Ngai nĩ atũhete bũrũri mwega Ngai nĩ atũhete meciria mega na niĩ ndarora nĩ ndĩrona maũndũ nĩ megũthiĩ kũringana na mũbango wa Ngai tondũ Ngai no abangaga maũndũ mothe
Karibu sana na tutana rikadereti-inĩ itu muthenya wa umuthi nyambiririe nawe wakiri muiritu wanyitirwo muthiaini wa kiumia kihituku etagwo Rose Jerry na ni thondekete program ya guteithiriria a Kenya maheane mawoni mao kuri kamiti ya bunge ya Kenya akihingirwo weekend ngima akigwo nginya board kana cash bail ya borithi na muthenya wa ira arakinywo igoti-inĩ na arathitangwo na mahitia ni aheianire kana athondekire nyamu yatumire mawoni maingi ma email nyingi muno kuri system ya bunge ikiremwo ni kuruta wira no na makiri make maragikorwo makiuga cira uyu hatire cira na thitango ici ni itire na kiene tondu email ya bunge yari ya kwamukira mawoni kuma kuri ya Kenya no na igoti riraga kwamba kumutuira ona ndanamba kwiteka thitango icio nginyagia uhoro uyu mucirithania aurore wega kana thitango icio ni ikinyanirie ikiro hihi woni waku ni uriku? Well, na ni nderoreire na ndona Rose Jerry akinyitwo na ni uhoro ringi wina kieha muno makiria tondu riria ukuona andu makiruta mawoni mao ukamenyaga ni marenda kwagirire thiini wa bururi wa Kenya tondu tugaga mabururi nginya maria mathiu na mbere bwana Kimani ni maria meka kindu gitagwo enabling the voice. Yes. Mabururi maingi mahuthagira mbeca ciao nigetha guteithiriria mugambo wa andu umire tondu mugambo niguo utumaga maundu mekike na ona nyumba teno riria ukuona yakitwo wego na studio teno ni tondu he mundu wa undu ucio ukiuma mutwe wa mundu meciria-ini ma mundu akiuga na akiwika koguo riria ukuona andu mena mugambo mugambo ni utumaga bururi uthi na mbere muno makiria tondu ni utuma meciria o maku na makwa magatungana tukagayana na tukonganirira tugakoragwo turi andu ogi na koguo riria ukuona bururi ukigeria kuhinyiriria mugambo bururi ucio urenda andu acio mathire tondu ni heo nyingi muno urahingiriria ta kiu kia Rose Jerry mundu wendete bururi wake ukona akiritio gwake nyumba ona ndari mundu uramuhe mbeca ni areka giko kingituma bururi wike atia ukure na andu aria mekuria mawoni makinyire bunge ni ukuririkana bunge irugamiriire andu na kuga agirwo gwika maundu maria andu marenda na andu tondu matire njira ringi ya gukinyira bunge ao mena system tayo ni mekota gwika atia gukinya kugu ni mutino munene muno na ni ikinya rimwe behind ikinya rimwe turakinya gucoka na thutha angikorwo ni tuguthi na mbere na kuhinyiriria andu aria mararuta mugambo njoke njugo ona igoti rio rienewe no ririgwo tondu no ririgwo ni mahitia tondu crime bwana Kimani ni ria nyandike undu utari mwandika ibuku-ini rira ritagwo ria code criminal code ucio ti hitia kare na watho ria wa computer watho ugite ati undu wothe utari mwandike haria ati number 1 ni kuiya ni hitia ucio riu tihe riu ni nguona ni gukuona mathina maingi muno na prosecution ni gukuona na ihinda iritu muno makiria kugeria gwetherera haria ringikira giko kiu kia Rose Jerry thiini wa criminal justice ya bururi wa Kenya na koguo ni wega kuririkana ati andu othe na thirikari iria twinao itikirie andu marute migambo yao na mandu nao matigatuike discouraged ati Rose Jerry ni ekatia ni anyitwo mundu ni arute mugambo wake tondu mugambo ucio ringi niguo ungisave bururi wahota ona gikugikiugaga kiri ngoro gitihotanaga kwa mwaria gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri gwekire atia kworire tene koguo ni njira njega muno na ni muhiano mwega mwiritu ucio arekire no ne nyende ku encourage andu othe a Kenya matigakirage kwa nyumba tondu kurikana andu ingi makira nyumba moragie ikurathi atia uraigwa na hau harathi atia no we itemi riake riha mundu oi kinya neke atia tondu itemi ria mundu wothe thiini wa bururi wa Kenya rina bata thiini wa maundu maria marathi na mbere bururi-ini tondu maundu mau marekwo marako affect we wahota gwiciria ringi matirako affect ndo andu meciragia tondu mujumbe ni athie ni akira bunge ucio ndurako affect ni urako affect tondu maundu maria agirwo ni gukorwo agithondeka ndareka atia na koguo twagirwo ni ku participate
giko kia Wanjiku gitu encourage yes kia Jerry kia Jerry nigetha tukorwo ithuothe tukihota gwika atia guteithiriria bururi na aria mekuria nao makiyumiria. Okay, tugiuka hari we bio ri hihi ndeto eno ya Jerry na Ciroria na thitango ira irathitangirwo iratutariria ati uhoro wa democracy ta bururi? Niĩ no nyende kwamba kuga njuge atiriri thirikari ithuragwo nĩ andũ. Thirikari nĩ ithuĩ tũmĩthurĩte na kĩrĩa gĩtũmaga tũthure thirikari rĩ tũthuraga thirikari nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie gũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrenda wathwo nĩ thirikari. Kaingĩ nĩ kuonekanaga atĩrĩrĩ thirikari rĩmwe na andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ mathiaga nao makahĩtia na nĩ tũĩ atĩ they are human beings, mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ nĩ ahĩtagia. Koguo rĩ mũndũ angĩhĩtia rĩ na mũndũ oke akwĩre handũ haha nĩ ũhĩtĩtie rĩ kana handũ haha ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũtongoria mwega agĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũgambo ũcio na arore ũhoro ũcio na agerie gũcorrect ũhoro ũcio. Ingĩrika gwĩciria ũhoro wa mũirĩtu ũcio gwĩtwo Jerry rĩ ndĩreciria ũhoro ũcio wa Jerry no ũhoro related na ũhoro ũrĩa warĩ kuo wa hĩndĩ ya Gen Z mwaka mũhĩtũku na ũhoro ũcio wa Gen Z rĩ no nyende kuga ti ũhoro watuĩkire resolved kana ndwacotirwo out ũrĩa kwagĩrĩire, ndwaninirwo na tondũ ũhoro ũcio ndwaninirwo rĩ nĩkĩo ũratinda ũkĩigua o bũrũri-inĩ gũgathiĩ gũgoka maũndũ. Andũ acio rĩ niĩ hakwa ngĩona rĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ona hĩndĩ ĩyo manjie kumĩra barabara-inĩ na gwĩka atĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa merĩirwo rĩ matiahingĩirio. Koguo rĩ niĩ ndionete ta moragia maũndũ moru tondũ andũ acio rĩ nĩ anake aitũ nĩ airĩtu aitũ kĩrĩa mendaga rĩ no mawĩra. Nĩ twamerĩire nĩ tũkũmahe mawĩra nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa twamerĩire tũkona matirahota gwĩka atĩa. Koguo maũndũ maya mothe tũrathiĩ tũkĩonaga rĩ nĩ maũndũ thirikari ĩngĩnina na njĩra ya raithi, njĩra ya rĩrĩ ya gũ stick to the road map. Na rĩu tũgwĩka atĩa tondũ tũtirĩkĩtie rĩ na mbeũ njĩthĩ marĩ oho matiendio rĩ megwĩkwo atĩa tondũ rĩu no megũthiĩ na mbere magĩtuĩkaga more agitated? Ngĩciria atĩrĩrĩ atongoria rĩ nĩ macoke mũtambo-inĩ matocoke reri-inĩ o ĩrĩa merĩire andũ a Gen Z tondũ maũndũ macio rĩ twĩna mĩaka ĩrĩ maũndũ macio no mahingĩke na maũndũ macio no mekĩke na maũndũ macio no mathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thirikari ĩngĩtuĩka determined na yonania atĩ nĩ ĩrenda kũdeal na maũndũ maya rĩ na ĩdeal na mũno ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ona tũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ ona andũ magakorwo mariganĩirwo atĩ kwĩ mahĩtia thirikari ĩkĩte atĩa no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ wĩke ihĩtia rĩmwe ũthiĩ na mbere handũ ha gũcorrect rĩ ũthiĩ na mbere na kuongerera. So that is a problem. Koguo rĩ issue ĩno ya andũ aya nini rĩ andũ aya nini nĩ twagĩrĩirwo tu address ũhoro wao na twagĩrĩirwo ku address na kũmethera kũmonia ũrĩa thirikari ĩthondeke mawĩra. Na ngĩaria ũhoro wa thirikari ndĩaria ũhoro wa thirikari atĩ central government peke yake. In fact thirikari iria imwe ibĩrĩte na iria iratũmagwo nĩ andũ ona makiumĩra barabara nĩ thirikari cia county government. Tondũ thirikari icio nĩcio cikũrĩa macinani nĩcio ciraikarania na andũ aya nini nĩcio ciũĩ atĩrĩrĩ nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩdevelop mawĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ tondũ mawĩra maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩdevelopwo kũrĩa na rĩera rĩa kũigithia kana gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩthondekerwo kũu tondũ gũtirĩ thirikari ĩtangĩhota kwencourage andũ arĩa nini kwanjia biacara tondũ ũngĩrora bũrũri ũyũ rĩ andũ arĩa aingĩ rĩ majority of the people ti arĩa mandĩkĩtwo mawĩra formal. Andũ aingĩ nĩ arĩa me tũbiacara tũnini na strength ya bũrũri witũ nĩ tũbiacara tũu tũnini. Tũbiacara tũu tũnini rĩ tuhotithie andũ aya ũrĩa mekũhota gwĩka biacara icio na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa magavana na ma MCA magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta
no niĩ ndiona ta mamenyaga wĩra ũcio atĩ nĩguo magĩgũkorwo magĩkĩrĩra wĩra wao nĩ gũtinda makĩũrũra gũkũ na makari manene magĩkaga atĩa handũ ha kũruta wĩra ũrĩa mathurirwo. Okay. Wakiri tugitiri handeto ino ya uhoro wa ngathĩti ya The Standard iramĩta state impunity. Tugithie na mbere hihi gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ. Andũ aya matirĩ handũ mangĩhingĩrwo, gũtirĩ bũrũri ũngĩ mangĩnengeranwo, gũkũ nĩkuo kwao. Na maũndũ maya mambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku. No o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkuhagĩrĩria gĩthurano kĩnene noguo megũthiĩ makeyumagĩria, ona mĩtambo ĩngĩ mĩegega kũrĩ ũyũ wa Njeri nĩ gũthiĩ gĩthundũragwo, no mbeũ njĩthĩ ya tondũ marĩ na maũgĩ macio. Hihi gwagĩrĩire gwĩkwo atĩa going forward nĩguo kũhandwo interest ciao na ningĩ gũtigĩrĩra ihoto ciao itinagararwo? Nenda Kĩmani ke njuge o toguo Mũrunagu Kĩmani nake aroiga bũrũri wa Kenya nĩ ũhũthĩrĩte kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ kũhitha kĩongo thĩinĩ wa mũthanga-inĩ sad gũicia kĩongo atĩ ũgatua we ndũrĩ ũndũ ũramenya ũreka atĩ tondũ we ndũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũgagĩtua nĩ kwe na kau nĩ kamũtugo gakoragwo na twana tene atĩ kana gakehitha maitho tondũ kuona rĩ gakeciria we ndũreka atĩa we ndũrakona. Ũcio nĩ mũtugo tũkoretwo naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ kwĩhagĩrĩra maũndũ marĩa twĩ namo. Ona waingĩra gĩtĩ-inĩ ndwendagwo ũmenye kana onawe ndwendaga reality ya mũtũrĩre ĩgũkore. Ũma wa mũtũrĩre ndwendaga gwĩka atĩa akorwo nĩ kũndũ ta Mathare ndũkwenda gũthiĩ kũu ndũngĩenda gwĩka atĩa ndũngĩenda kũgerera kuo tondũ wakora mũndũ ũkomete handũ nĩ ng'aragu. Ũcio guo nĩ thĩna harĩ we ndũkwenda kuona maũndũ marĩkũ. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩho kweherera maũndũ marĩa mekuo na ndũngĩ solve maũndũ maku na kũmeherera. Mendaga kũface head on tukamenya Gen Z atwĩ nao na ciana ici twĩ nacio gũtirĩ ũndũ tũngĩka nĩ aitũ na mekuo na me bũrũri-inĩ na gũtirĩ ũndũ tũngĩmanina. Ndũngĩhota kũmeheria na kũhingagĩra atĩ ũrĩa wari ũgeka atĩa kũu nĩ kũruta wĩra wa tũhũ. Ona mũthũngũ nĩ ageragia kũruta wĩra wa tũhũ akageria Mũgĩkũyũ akahoraga ũcio nginya rĩa mũico riboti agĩthiĩ akiuga Kikuyu yote na kuva oima hĩndĩ rĩu marakerwo raini marute wĩra nginya hwaĩ-inĩ rĩu ndũrendwo inamũke rĩu oiga oima hĩndĩ ũgainũka ũgakua mwĩra Kikuyu yote na kuva oima hĩndĩ. Okay, lakini kikufa moja ingine natokea kikufa moja ingine hiyo ndio shida niko nayo. Ikikufa moja ingine natokea rĩu nake ũyũ kwĩna Rose Njeri ona wa mũthinga gũtirĩ ũndũ ũrĩ ũka no ariumĩra nĩguo in another form na very dangerous. Koguo Gen Z aitũ no nginya twĩtĩkĩre nĩ ciana citũ na twĩtĩkĩre nĩ tũmafrustrate na kũmaima mweke wa gwaka bũrũri wao. Kĩmani kanũ anyitwo tũmaimĩte mweke wa gwaka bũrũri wao na ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno wa gwaka kũmahe wĩra tondũ ngĩrikana bũrũri wa Kenya ti bũrũri mũkũrũ nĩ iria twĩtaga developing countries bũrũri ũtarĩ mũkũrũ na at the same time akibũrũri me aido kĩu nĩ kĩriga kĩnene mũno atĩ kwĩna wĩra na andũ matirĩ wĩra kana wanyita na mena ũmenyo na everything na bũrũri ti mũkũrũ nĩ ũrabatara gwakwo no matirĩ na ĩyo nĩyo paradox ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩeheria tũkĩririkanaga ithuĩ ta athuri na nginya acio maitĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra hau twendekana ona ũngĩkorwo ũgĩkuo nĩ ndege cigana ihinda rĩaku rĩakinya ũgakuĩra hau ndege-inĩ ĩrĩkũ na gũtirĩ mũndũ ũrwarega gũkua Bwana Kĩmani ihinda rĩakinya atiri nganja ũrona mũthuri gũkũ atĩ wĩragwo atĩ mũthuri ũcio marĩithagia na nuhu nĩ kũraregire gũkua nĩkatũraga gũkũ nĩthiĩ gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tũngĩtĩkĩra reality ya mũthemba ũcio nĩ tũkwĩrelease twĩrelease na twĩtĩkĩre Gen Z meke atĩa matake over nigetha tũmangaidi matake over handũ ha kũmasuppress wĩra ũhoro wa gwaka bũrũri ũhoro wa gũthondeka mawĩra nĩ mũhũthũ mũno mawĩra ũguo mũtongoria oiga mawĩra gũthondeka nĩ mũhũthũ mũno thondeka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo enabling environment tiga gwaka mabũrũri tiga gũthondeka wĩra wĩ thirikari wĩra wa thirikari ti gũthondeka mawĩra ati ũgathiĩ kũiga nĩ gwakwo nyũmba harĩa nĩ barabara nĩ ũcio ti wĩra tondũ thirikari ndĩngĩhota andũ arĩa mandĩkanaga nini nawe
thiä kana ranyita Nĩguo. nä nawe Ĩĩ. rä u tå ngä ho kä ndå gä tagwo enabling environment tå hote gå thondeka biacara citå Rĩera rĩega rĩa wĩigithia. rä u nä rä o rä era ngahingå ra gakwa hau ngona ndä na bata na må ruti wa wä ra ngagä ra nawe å gathondeka na hau å kagä ra no tå ngä tuä ka wä ra witå nä short sighted ithuä tå ratarwo mbeca iria ndäretia kä mani na tax Ĩĩ. you know iria ndäretia kä mani na kä na igoti na igoti wä ra å cio ndå ngä rutä ka koguo ta bå rå ri nä tå bä rä te na gå tirä å ndå å rä å ka tå hote Gen Z Ĩĩ. ona å ngä ka atä a taniä nä thomeire må no å horo wa kompiuta Yes. nä ithuä mbere gå thoma å horo wa kompiuta ICT thä-inä wa na maå ndå marä a mekuo ndirahota Ĩĩ. na Gen Z nä o mareka atä a menamo rĩu koguo rä u twendekana tå tiende ihinda rä rä a rä arä kuo rä a gå komereria andå nä rä athirire Ĩĩ. tondå nä kå ririkana andå matå nganaga kamå cemanio magetwo nä cibå handå magatå ngana ndå kamå cemanio kau no å haraganie Nĩguo. tondå no thimbå gå kä rehe no må cemanio å ratå nganwo Ĩĩ. atä må ndå Na ũkagomania andũ ngiri magana. o må ndå gwake humbä rä te no mareka atä No mararanĩria. ä yo ika nä yagä nä gå kwä ra ndå ngä hota wä ra wa gå andå koguo å rekererie andå meke atä meyathe na må tongoria må gä wetagwo kä bako igire ona må ndå å rä a å takwendete reke arie harä o koigwo ariuga gatagatä-inä kau gagå teithie good sawa sawa thengio muno na ni undu wa moni mau megie ndete riu ndira turikia horo-ini wigie IBC na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na tutigaritie miaka 2 na mieri 2 gĩthurano kĩu gĩtabanio Jumaine ya kerĩ ya mweri wa kanana mwaka wa 2027 onogo kwĩ mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ akiuga mwaka ũcio tiguo wagĩrĩire kĩagĩrĩire mwaka ũkĩte to nĩguo wa gatano ũrĩa ũngĩ wakorwo wa gatandatũ na aragĩtara kuma 2022 no tugiuka harĩ we biũrĩ haria turi ta bururi tukoretwo tutari na IBC miaka 2 riu na mieri 4 kuri gicigo kia ubunge kana icigo cia ubunge itarugamiriirwo makiria miaka 2 icigo cia ward taguo tutanathie we horo wa aria marikuo na macira maria meyumiritie hihi tucereirwo nginya reke njuge atiriri ni tucereirwo tondu ti raiti andu gukorwo matari represented miaka 2 miaka 2 constituency iria citari na MP andu aria matari na ma MCA ni kuonania atiriri miaka iyo 2 andu acio makoretwo matekumake decision ya mwathanire wa bururi na andu acio ni kwa ni maimitwo right yao ya representation koguo that is uguo niguo ingiuga however ni gwenda njoke njuge atiriri IBC ikoragwo maita meri ni gukoragwo commissioners commissioners ni ta board of directors na ni kuri secretariat koguo ri ni ndirahope na ngeciria atiriri secretariat ni koretwo ikuo na secretariat ni ikoragwo gika maundu maria magirire tiga hi no ukorwo ithurano ti njikeri ni ndireciria ati secretariat mitaratara ni miarire tondu IBC ni obici ithiaga na mbere hindi ciothe kana kwina ithurano kana gutiri na ithurano koguo ni ngwenda ku hope ati that has exercise yo ni koretwo igika igithie na mbere ngerio horo wa tukiario horo muno wa ithurano ri no nyende kugweta maundu maiganona makoni eroreri aitu na raia aitu na andu aitu na njuge atiriri njuge ati githurano ndikio kindu kiria kibata muno thiine wa bururi tondu guthie guikia kura hindi ya waikia kura niguo udecidaga uri ukwenda gwathwo kana uri ukwenda bururi waku uthi na mbere miaka 5 iri iguka taru thirikari iria ikuo ri ikuo tondu ni ithuĩ twamithurire niguo na ingirora statistics ni ndirarorete statistics ndirona atiriri kuri andu 8 million mataikirie kura githurano kiu kingi niguo na mari register no matio merie gwika athe guikia kura aya the second thing ungirora ri kwari andu aingi muno mari qualified guikia kura no for one reason or the other matioire miti ya gwika atia matioire kura cia guthi guikia
koguo ri nĩngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ona tukiroraga politics siasa cia rĩrĩ cia ABC twambe twĩrore ithuĩ enyewe twĩũrie atĩrĩrĩ ta twĩ Gen Z rĩ Gen Z nĩo na marokĩra magathiĩ bara-inĩ mũno tondũ nĩo maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno and I feel for them tondũ nĩo matarĩ na mawĩra na nĩo mararera ciana na nĩo mena mahũthĩro koguo rĩ nĩkĩo maraturwo mũno rĩrĩa bũrũri ũtarathiĩ wega koguo rĩ thĩna wao rĩ nao rĩ nĩ atĩrĩrĩ wa mbere matioyaga kura nĩ waingĩ thĩinĩ wa bũrũri matioyaga kura nĩ mathi moe kura kura cia rĩnji ciĩranĩro rĩa ikwĩranĩrwo rĩ nĩ mokire nĩ mathi moe kura meigĩre kura number 2 nĩ mathiĩ moya kura hĩndĩ ya gĩthurano magathiĩ gũikia kura number 3 Gen Z mwatua gũthurana mumenye atĩrĩrĩ gĩthurano tũgĩthura mũndũ mũtiagĩrĩirwo gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kanua kega kanua tiko kena bata kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ciĩko cia mũndũ mũthuranie mũno nũ tũrathura ta MCA nũ tũrathura governor nũ tũrathura MP twĩcirie mũno na mwĩyũrie mũno mũikare thĩ mwĩndundu mwĩyũrie tũrathura mũndũ ũyũ nĩkĩ tũrathura mũndũ ũyũ nĩkĩ nĩkĩ araga gũtwĩkĩra nĩkĩ ararehe tondũ nĩingĩrora ndarora atongoria arĩa aingĩ tũthurĩte arĩa tũreta atongoria aingĩ ao ti atongoria nĩ arĩ mbũri cia rũrĩrĩ na nĩkĩo bũrũri ũyũ witũ ũtubĩte ũguo tondũ twathiĩ harĩa ha gũthura tũtirathura andũ arĩa magĩrĩire tũrathura andũ a gũtũrĩa andũ a gũtũiya andũ corrupt andũ matarĩ na knowledge ya gwaka bũrũri rekei tũthure andũ mena kĩene aya nĩ tũgũcokereria mũndũ ũgwĩtwo Mbio uga atĩ ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki gĩkĩ nĩ gĩa gwĩcathũra kĩrĩa gĩtarĩ ru atĩ nĩ ithuĩ twekire harĩa tũrĩ na tũkĩrora haku wakiri hihi na nĩ wega wewe na nginya ũmenyo wa watho nĩ kũrĩ na marĩtwa mararekirirwo makĩhĩtũkio mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na rĩu marĩtwa macio rĩu metereire kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri kuma hau metuĩke ma kwĩhĩtithio no korwo gũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa wa igoti-inĩ hihi nginya haha tũkinyĩte tũthiĩte atĩa we niĩ ta wakiri reke nyambe njuge ũhoro wa IEBC nĩ rũhonge rũmwe rwa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ rũhonge rũu rũhangĩrĩtwo harĩ andũ na bũrũri wa Kenya nĩ katiba ya Kenya ĩkoiga no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo commissioners IEBC nĩ ũranyita nĩguo andũ acio metagwo commissioners nĩ commissioners acio mũnuna wakwa aroiga haha secretariat acio nĩ agũteithĩrĩria nĩ andũ a moko matirĩ ũndũ mangĩka nĩ andũ a gũteithĩrĩria commissioners tondũ commissioners nĩo mamĩkaga decision na nĩo metĩkĩrĩtio nĩ watho gũtua matua na nĩkĩo ũrona gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwathurano ona akorwo kwĩna kũndũ kũingĩ kũrabatara gĩthurano na njuge ũhoro wa gũkorwo tũtarĩ na IEBC ngwĩciria nĩ ithuĩ tũbunjĩte rekondi thĩinĩ wa thĩ ndigwĩciria kũrĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo gũtarĩ na commissioners no gũkorwo gũtarĩ na commission ũmwe erĩ atatũ ana no ti gũtirĩ commissioner ona ũmwe wĩho ndika no ranyita gũkorwo gũtarĩ na commissioner ĩyo ya mbere nĩ unconstitutional tondũ gũtirĩ hĩndĩ katiba yugĩte no mũhaka gũkorwo na commissioners na koguo agĩkorwo nĩ constitution nĩ twaremwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa meho ucio bũrũri wĩtagwo failed state bũrũri kũbĩrwo ti ũndũ mũnene nĩ kũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa wĩrĩtwo kana wathĩtwo wĩke nĩ katiba no ũmwe wamo nĩ IEBC na koguo agĩkorwo gũtuti na IEBC mĩaka ĩyo ĩrĩ ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo thirikari-inĩ tondũ nĩ unconstitutional nĩguo kana ũranyita no no tuge nĩ Ngai tu tũiguĩrĩire tha no Ngai tu tũiguĩrĩire kĩ tondũ itĩ icio ciothe cia gũcagũranwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩkua na kũngĩtuĩka gwaku ũrĩa mũnene ndiũra tũngĩka tondũ
watho nä å kugä te after 90 days you know nä kana ranyita rä u koguo Ngai no tå må cokerie ngatho nä gå tä ka atä a gå tå iguä ra tha kahinda kau no hihi andå matiå makinyä nä kå gerera kauthi igå rå atä watirå no gwä ka atä koguo rä u reke tuge hau twekorire nä å ndå wa politicians tondå politicians matuire commissioners nä property yao ti property ya bururi ni property yake yao na koguo nä kä wonaga Raila Ruto uguo matha andå acio othe nä o mararia horo wake tarä personal property na nä kä tå koretwo hau twä na stalemate ya må themba å rä kå tondå interest cia o må ndå arenda gwä kä ra må ndå å rä a å kamå tangatha hä ndä yakä hä ndä yakinya rä u rä rä a tå kahota kweherania ateti na commissioner na commissioner ABC niguo bururu uyu ugakorwo wina wiathi kuna tondu mundu uri ugathurwo ndagakoragwo ena guoko thiini wa arathondeka guoko thiini wa ki thiini wa ABC na wakiri njitikirie ngutinia hau na ndukore line of thought yaku ri bunge ri engi kana itina riria ringi ri hari makamishina na aria marizainire hindi ya githurano gia gucokerwo gia 2018 thutha ucio ni macokire makieheria gugitigana Chebukati na makamishina ri no ni mathire itina ria miaka iri na mario atatu thina uyu wa kuihuria kamiti no umaga tondu no ona tuikara miaka iri ogwo aigua ndakwira umaga hari ateti tondu matuire commissioners IEBC ni yao uririkane gwi commission nyingi muno no thie katiba-ini ya Kenya no gutire commission ikoragwo ikirehe ikiguciriria tongoria acio maretwo politicians ta IEBC niki kigiragia gukorwo na ateti makorwo mena interest nene na police commission ai pona ndiranyita no tondu matuire no ni property yao na matingimirekia na githurano na aria meguthi haria magatwarwo ho riria tukaiguanira no anyita na koguo riu riria tukahota kweherania ateti na commissioner to ndikuona kiria kingituma ati ona panel rerwo ira ithurane ati no nginya gukorwo parliament we no urahura mubira no imagine Arsenal no marecagurira rifari ona by the way mamenyaga ura ukumahurithia mubira hindi maigira kiharo tondu mubira ucio urendwo ukorwo wina ki utari na bias ona hanini niki gitumaga itu mafuatagirira magatigirira commission mekate koguo thiu thina ucio niguo munene na challenge ira iho thiini wa bururi wa Kenya ni a Kenya o enyewe marwirire wiathi uriku ati commissioner tondu hatie bata toguo mutongoria roiga tuthi githurano mwekura no gutigakorwo na githurano already ni determined ndio karora nyita tari thurano cia bururi wa Kenya ri ciago no gukorwo cie transparent na ni ironeka urire katia irahanika gutiri ithurano ikoragwo cie na nduma ta cia bururi wa ki ni ukuigua ni kwina kindu kiretwo staffing report ire korwo ikuo staffing ya kura kurara igikirwo mathanduku ma muthemba uriku mundu arare raini-ini no itua riake ritigeka atia ritikamata koguo wiathi ucio no nginya ukorwo wiho na ni ona tani personally ona 2017 maoni makwa mara ndatwarite kuria hindi ya Senate mari atiriri ithurano ici citu ni manyuo ni tuo electronic na tugitua tidwe electronic ithurano cia Kenya ni manyuo ona giki turekire na maundu mothe turetereire ona giki turekire ni manyuo twetereire ginya transmission electronic githurano ririkane ti gutuma ti committee transmission yo ni farafara ya kugereria ki kura ya kugereria kura haha ora identify ka machine kuigira gaka karetwo teams keto Kim's kit ri haha ni ku identify githurano ni kiri urathi guikia kura iratathi ballot ire ballot iyo niyo kura haha ndungiuga ati ukire ku identify ati wakiri ni akinya ai ni akinya polling station kautu githurano no kinya na nduthurane no kinya na nduthurane ndarikia guthurana haria ndiro ya karamu ngekira ri iyo niyo githurano ki handu hariku na wagirirwo ni gukorwo uhetwo candidates yaku hau ciothe in electronic format ugaki point mundu uria rekatia o uria tucagura nduthia bengi uka point hau gekatia ndenda ici ikarata igakoima niki kigiragia ciekwo uguo ni tondu ni harendwo hakuhe na nduma na nigetha ihote kumanipulatika ndio kana wanyita at this age and ihinda riri twikuo ri gutiri mundu utari na thimu
na guti mundu tatumagirwo mbeca na thimu mbeca na kura niki complicated gutumirwo githu kuona ni mbeca na ni tuhota gutumane no riu tondu haria ni harendwo haikare na gatumari nigetha ikahota kwiyika ri na kumanipulate kari hondo tungihota gukira hau and by the way ungihota no ngicoka urore uhoro wa mbeca iria irahuthika guthie India ku print maratathi urehage tani urehage meri ngima ya maratathi na o riria wage no gwa screen kamwe ugekera polling station ga screen kamwe mundu agathia huthitie kite ate ainukite ni tugucokereria hau IBC maraugire marabatara kindu bilioni 60 gukinyaniria githurano gia mwaka wa 2027 gikitura kire kirari kia bilioni 40 na ni imwe cia ithurano iria ciena goro muno thiini wa thi no tugicokereria hari we bio hari maundu maria wendekithia kana urauga mbeu njithi magire gukorwo magika na muikia wa kura wakiri nake ni atutariria githurano giki nakio kihanite kana gumboko IBC gukoretwo kuhana ta preserve kaundu kanyitetwo ni andu anini maundu maya marabatarania mogaruruku manene muno mwiciri na mwikire-ini wa maundu wa Kenya hihi ni mitaratara ĩrĩkũ mu Kenya angikinyukithia kana a Kenya niguo gutigirira gugithio na mbere ri riu giki ni guko kingurani na kiria twari okay reke tuge atiriri bururi wa Kenya ri ni tukwenda tucenjie mwiciririe witu na mwiciririe witu ri niguo utari mwega na muno ri andu aria mahotetwo ni kwaga mwiciririe mwega ri ni atongoria bururi witu ri ndimenyaga niki gituma mundu ajagie mundu mwega no wathi utongoria-ini ri watuika MCA watuika MP meciririe maku ri magacenjia tondu tari ungiuria kiuria ri unungikigia mbeca nyingi atia ri uige bengi ri ingiutware ruraya ri ingiutware kuri mabururi maria mangi ri bata wacio ri na ndukahuthira ri ni ciaki ngucokerie maandiko marauga utigire njiarwa na njiarwa riu ri njiarwa icio ratigira ri ona matigaci ndi mbeca icio tondu nima gutiri mundu ukomaga mariri meri aca gutiri mundu twarithagia ngari hamwe aca ona aya aitu ri uraigua na mundu ena helicopter 3 4 ni ciaki riu ri kai tutangikituika atiriri tucenjie mwiciririe witu tumenye atiriri maundu maria me batari thiini wa muturire wa thi no tukiriri ni mundu ateithie muru wa nyina na ciana iria twina cio nigetha riri tutige legacy njega koguo ri wathurwo ri ko tangi transform ko MCA ko na ndiraria muno horo raigua ngigweta muno horo wa kuria kianda na kira gwete horo wa kuria kianda ri ni tondu devolution ni kuagire ku ni ku development yagire gwika gukorwo na korwa andu acio ko MCA ni mararuta wira uria wagirire korwa MP ni mararuta wira uria wagirire una bathina ma twina mo at national level tutingiri namo no riu ri thina ni riri tubeja turatu nini twaridizwo ni thirikari ona tuthi kuuri tutikinyaga ukaigua mundu ri na ni turakigua na meme magoti-ini tugakiigua horo ucio ri ukaigua atiriri mbeca cia kaunti hakuhi nuthuri mundu ni oiria akigura indo nacio riu buri ni ciaki tutangireka mbeca ici iri tucicokie kuria kuri majenzi maya tumakire mawira tuthondeke bururi tondu gwaka bururi ri ni gutongia andu ungikorwo ithuothe twi haha twina indo ri angikorwo itura ritu riothe turi atongu ri angikorwo ithuothe twina gia kuria turi akenu ri gwi kindu kingi gikirite uguo aca that is what pride is nie ndingera gutongoria bururi tu uyu tondu wa riri
bururi wa thindi andu ni magithindire riu pride yaku iha ona ukiumira mbere ya andu ri ukiuga ni mutongoria wa bururi uyu ri kana ni mutongoria wa county ino ri na ni andu ahinyiririku ri ni andu matari kinyona iratu batiri riu ri surely riu yo ni transformation tukwenda tugie na a transformation ya meciria na tumenye atiriri na ni ithuĩ tũgwĩciria na tũhĩtagia mũndũ athurwo twanjagia kũmwĩta mũheshimiwa tũkarigwo atiriri mũndũ athuragwo ũtuĩke public servant servant nĩ kĩ nĩ ndungata ndũnatuĩka mũnene ndwagĩrĩirwo atĩ andũ makũhũragĩre tharuti ũrĩa tuonaga atĩ mũndũ aratinda gũkũ no wagĩrĩirwo gũtuĩka servant of the people we ndungata ya andu o to le Jesu augire uria munene niwe ndunga niwe munini uria ndungata wa ria uria oire atumwo akimathambia ki maguru uguo niguo mutongoria wothe na tungicenjia tugie na meciririe macio tugie na transformation taru ri bururi uyu uraga mawira niki uraga ku develop niki tondu wa riri mbeca cia bururi ni guteagwo iteangagwo ni wastage niyo twitaga wastage na wastage yukaga atia wastage yukaga atiriri taru governor agithie handu ri umuonaga ena makari mamurumirire andu mamurumirire president agithie handu ri thabari imwe na budget ya milioni cigana ona ni mabilioni cia mbeca riu buri iyo ti wastage andu acio mathiete gwika atia reke tuge taura ko ni president ona ingitua guthi kuhingura handu ri ingithie ndirio nyika na ndereba wakwa tondu riri itakiri kindu ndiretigira okay haya tugicokereria hari we niguo reke njuge bwana Kimani ni ngwitikania na muruna wakwa haha na njuge itumi cia bururi wa Kenya andu guthurwo matithuragwo mathi magatungate muingi mentality kuma ya Wanjiku nginya ucio urathurwo ni ati ndaguthura ugeke atia ugateithike akwa no wakiri warugama ukai tugateithie wakiri onege giti no gutire agenda ya wakiri athi gwika atia nake wakiri agenda yake ri giti giakwa giki ndoya ri ndathi gwika gwetha indo no ndinathi gwika atia koguo andu aya wona magithurwo ma expandithie Wanjiku ni toro order ti undu uratwarana na gitumi kiao gia guthurwo na koguo reke no tugire atiriri mundu uyu gwitwo wathurwo no atuikire arikia guthurwo wira wake no ekire ate ni ekire kiria twita na githungu primitive accumulation of wealth niyo ikuo thini wa bururi wa Kenya primitive accumulation of wealth kuya indo kwiyigirira nginya ukagia no tonga wa kubutha utari githia ati Kimani ngikwira utare mbeca cia mundu umwe no nine mieri 3 utaraga na ndogomania utaraga nginya igathira gutarwo iyo ni primitive accumulation of wealth tondu wa mbere utongo utaritwo ni riba no haruta wira nigetha woneki no agikorwo aingire ikombe ria bururi woya mbeca iyo ni primitive accumulation of kuyoera tu kuyoera nayo ni njire mwe twagirwo no ko tukihurana na muno makiria no na ndingihoteka angikorwo Wanjiku mwiciririe wake ni ucio ati reke ituteithie ng'ania eke atia egiti na watongoria ria twarikia guthura magakorwo me blindfolded ati we ni short sighted yo kiria arona no handu hariku no hau hake hagwitongia mbeca no uguo muruna wako oiga atiriri ni mwitio uriku ungikorwo naguo ta mutongoria angikorwo ari uratongoria mararaganja mari ahutu ni mwitio uriku wi naguo utuikete ni ureka atia tondu mwitio wa mutongoria ni kuona andu ni aracenjirie muturire wa andu muturire wa andu aria arekire atia arakorire mari ahutu aratuma meke atia arakorire mari arwaru aramarehera ndawa arakorire matari thukuru aramotwara thukuru ucio niguo mwitio wa mutongoria uria mugi wa kuya buru na iyo niyo legacy ikoragwo ikuo na bwana Kimani ungitu ona ngirora na ni wega kwira atongoria
andå arä a tuonaga ngumo-inä na tågathoma akorwo må ndå nä ngumo aragetha nä andå arä a mateithirie andå ti andå arä a makire manyåmba maraihu acio må ndå å rä a warutire gataga ka marĩria å anyita wekire kaũndũ ga gũcenjia mũtũrĩre gũcenjia mũtũrĩre na kuoguo akorwo nĩ ngumo tũkoragwo tũgĩetha ya gũgakoragwo tũgĩkĩririkanwo tũtingĩmĩona na njĩra ya kuoya mĩgũnda tondũ mũgũnda ona ũngĩkorwo wĩ waku wĩ wa 300,000 ũtangĩra andũ nĩ waku matingĩmenya ona nyũmba ici gũkũ Nairobi ingĩkũria ĩno next-inĩ ya ũndũ itiaragia koguo kĩndũ kĩngĩgwĩkĩra ngumo kĩndũ kĩngĩgwĩkĩra ngumo nĩ mũndũ agathiĩ kũiga na tũrareheirwo ndawa ng'ania thibitarĩ ndĩarĩ njega nĩ athondekwo mũndũ nĩ ekũhota kwaria ndeto ciaku no indo ici ũrona tũkĩyoera ũgathiĩ ũkoya mũgũnda Mombatha ũkaka nyũmba Gĩthumo icio itingĩgwĩkĩra ngumo tondũ no ũkĩyandĩkire ũgĩtangathe ũkĩmenyeka indo iria ũkĩrĩ na and by the way ũmenyekaga warĩ nacio wakua tondũ nĩguo gĩthiĩ igoti-inĩ wakiuga indo ciakwa atigire ng'ania igagĩkĩrwo bairo-inĩ tondũ ona andũ matiũĩ nĩ warĩ na indo irĩkũ ũguo neno yarĩ yake nĩwona rĩu iyo ndĩngĩgwĩkĩra ngumo gũkũ nĩ challenge nene mũno harĩ atongoria aitũ matige gũkorwo makĩenda na gũkorwo me short sighted tondũ indo ici wonaga tũkĩigĩrĩra itingĩgwĩkĩra ngumo akorwo nĩ ngumo wendaga gwĩka atĩa kwĩigĩrĩra ngumo no yumanire na gwĩkĩra andũ ciĩko na kwaga kwĩyenda no nyende kuga ndiũĩ kana tũkiumire ha IEBC tũtiumĩte njuge atĩrĩrĩ IEBC muundo wayo nĩ ũkũrĩtie ũrĩa tũngĩka architecture yayo nĩ njũru mũno makĩria ũrĩa thondeka ũrĩa hana kuma kĩhumo kuma kĩambĩrĩria nĩ njũru mũno makĩria architecture yayo tondũ nĩ ũkũririkana panel ĩyo ya gũcagũrana rĩ panel ĩyo nyene ya gũcagũra andũ arĩa nĩ andũ controlled nĩ wamenya Kenya nĩ bũrũri wa andũ aingĩ ũkerwo atĩrĩrĩ Public Service Commission irute mũndũ ũmwe no igua nĩ kawabici ka mũndũ chairman wa commission ya public Parliamentary Service Commission parliament na irute andũ erĩ ũcio ti speaker nĩ ũranyita ũcoka political parties irute mũrũgamĩrĩri nĩ ũranyita ũcoke uge atĩrĩrĩ Law Society of Kenya irute mũndũ ũmwe ndio kana ũranyita kanitha irute mũndũ ũmwe ũndũ ũtarĩ logical ona hanini kwagĩire gwĩkwo atĩa tondũ ũndũ ũcio ũrekururia igoti-inĩ kahinda open ũhingũrĩra andũ othe a Kenya mũndũ kwenda gũtuĩka mũndũ kwenda gwĩka atĩa hingũrĩra andũ othe tondũ tarĩu ũngĩũria speciality ya gũkorwo atĩ political parties inayo rĩ na nĩo mathakaga mũbira wa siasa rĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ nĩo moĩ mawatho parliament rĩ nĩkĩ kĩratũma nĩyo kavetia andũ aya rĩ nĩkĩ kĩratũma ĩtuĩke ĩna andũ erĩ hau ndio kana ũranyita religious groups rĩ wekĩra andũ aya wekĩra andũ erĩ nĩ kanitha cigana ciĩ Kenya rĩu rĩ ĩyo nĩ nyamũ ĩtarĩ logical ona hanini na nĩ ĩmwe ya andũ aya wona politicians go control manjagia kũmĩcontrol kumoro hau tondũ rĩu panel nona nĩ controlled ti nyamũ atĩ hingũrĩirwo rĩu ũtangĩmani ona ũngĩtinda ũkĩendera thĩ tondũ ndũkĩrĩ wakiri ndũkĩrĩ wa kanitha ndũkĩrĩ mũnene wa kanitha ndũkĩrĩ kwa public rĩu hau we wĩ mweherie piũ totally we wĩ mweherie handũ harĩku rĩu koguo we na andũ arĩa aingĩ Kenya nĩ eherie hau na koguo matokeo marĩa makoima harĩa nyamũ ĩno ĩtarĩ njega rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtĩkĩre wĩcirie nĩ gakorwo ĩ njega kana nĩkĩo wakiri Ciamani araugire we ona ndarĩ na kĩrĩa we ona ndendaga gĩtĩ gĩkĩ athire handũ cyber akĩrwo nĩ andũ na tũrona qualifications very good nĩ kwĩrwo rĩu ũguo nĩguo gwĩkagwo ite ici ona ũngĩtũra Bwana Kĩmani ũkirĩte haha ũhingũrĩire kameme gaku atĩ weterere atĩ thaa 7 nĩ ũrĩigua rĩtwa rĩaku ndũngĩigua tondũ rĩu icio nĩ njĩke atĩa nĩ nyamũ ciagaya icio igua ona Mheshimiwa Gachagua akiuga cia holding nyamũ icio nĩkĩ inene ciagairwo tene ona ũngĩtinda ũgĩka atĩ na ũngĩrora wega scientifically nĩ ũkuona maũndũ mau matũrĩte masacurated for the last 10 years ona korwo rĩhirĩtwo nĩ rĩacenjirie relationship rĩrĩka atĩa tondũ ũcio arĩ wa Onyonko ũcio arĩ wa Ng'ani ũcio arĩ wa Ng'ani nĩwanyita threads ici itũraga ho na koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ maũndũ mau mothe mabunjwo Kenya ĩhingũrĩrwo andũ othe atĩ mũndũ wothe ũreciria nĩ competent
agathie aka-apply aingĩre thĩinĩ wa panel ya gũcagũrana andũ acio rĩu mambe maveterwo handũ harĩkũ nĩgetha ona arĩa magacoka kũvetwo matigakorwo na kĩ matigakorwo na mũgambo no rĩu ũngĩtuĩka parliamentary group ĩna andũ erĩ hau ũririkane mũgambo wa speaker and by extension kĩama kĩrĩa kĩrathana na rĩngĩ kĩrĩa kĩna majority ya thĩinĩ wa mbunge andũ acio no nginya makorwo na base handũ harĩkũ handũ hau koguo ũndũ ũrĩa wĩho maũndũ marĩa tũkũbatara gwĩka ti rocket science na ti maũndũ maritũ mũno nĩ mau mahũthũ ma kawaida kwĩtue kĩharo level gũtue kĩharo kĩ nĩgetha mũndũ aringa mũbira ũkagaragara ũgeka akorwo kweli mũndũ ũcio nĩegũthimekete ngoru ĩgeka atĩa no rĩu ũngĩtua atĩ kĩharo atĩ nĩ controlled kuma na kũrĩa rũgongo kũrĩa mũbira ũcio ndũkaingĩra na nĩ wega gĩthurano nĩ gĩkuhĩrĩirie no anja ya gĩthurano kĩega itikuoneka angĩkorwo maũndũ mau matigwe ko tikoko kwĩna level playing ground ona ũngĩtinda ũkĩra andũ moe kura maikie kura meke atĩa harĩa kĩhumo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mau angĩkorwo ti hega ndũrĩ hĩndĩ ũka expect matokeo mega bona bio tũgĩũka hau wakiria korwo agwetarĩ already kwĩna cira handĩtwo igoti-inĩ na tũtigũthiĩ mũno ũhoro ũcio gũkĩtuĩka mũikarĩri gĩtĩ nĩ mũthiriti wa mũndũ wĩ hakuhĩ thirikari-inĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake rĩtwa rĩake rĩarehirwo marĩtwa mahingĩtwo kuoywo na rĩgĩkĩrwo system-inĩ na gũgakorwo nginya atongoria mũng'ethanĩro nĩ merega kũruta ndũmĩrĩri makauga matirĩ na mwĩhoko na marĩtwa marĩa marehwo no tondũ kura ciĩna Wanjikũ megwĩthiĩ mwena wa Wanjikũ na mere andũ ao makarangĩra kura ciao hihi nginya harĩa tũkinyĩte ũkĩrora marĩtwa marĩa maheanĩtwo na mũtaratara ũcio wakiria korwo arũmĩrĩra hihi nĩ tũraheana kĩndũ gĩgwĩtwo confidence trust ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kirigi raugire atĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo mahotometie ũruti wĩra wa ABC reke ndige kwamba gũcokia kĩũria kĩu directly nyambe njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ kĩndũ kĩmwe tũtakoretwo twĩnakĩo rĩ nĩ twagĩte kwĩhokana kĩndũ gĩtagwo trust nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mũno tũkĩdevelop trust harĩ ithuaya ngagũtrust nayo ũkani trust tũngĩaga na kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ gĩakuire nĩ kĩoragirwo bũrũri-inĩ ũyũ especially ta Kikuyu land ta gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ tuoragire kĩndũ gĩtagwo kwĩhokana na kwĩhokana kũu rĩ ona nĩ gũtũmĩte tũthĩne tondũ tene ũngĩarorire rĩ ta rĩu haha rĩ manyitanaga ma cooperative magathondeka cooperative mathondeka cooperative yo karehe ciringi 100 yo karehe ciringi 10 ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩahotire kinya kũgũra mĩgũnda ona ĩrĩa ĩrĩ Rift Valley through trust tũgatrustana atĩ ndakũnengera mbeca twathondeka kĩndũ rĩ ndũkaiya na ũyũ ũngĩ ndakaiya na kĩndũ kĩu rĩ trust nĩ yagire na rĩu gũkua gwa trust rĩ ona nĩ kũratũma mũno ta ithuĩ Gĩkũyũ na nĩ tũkwenda twĩcirie tũcokie mbara nginyo twĩranie atĩrĩrĩ tũngĩcokia trust in each other atia tondũ twaga trust nĩkĩo ũrona kinya rĩu na kabira ici nini maroka makanyitana rĩu ona magũrĩte indo nyingĩ mũno Nairobi na ithuĩ tũrĩ o haha na tũtingĩhota gwĩka atĩa tũtingĩhota kũgũra tondũ tũtirahota gũtrustana rĩu rĩ trust ĩno yorire rĩ nĩyo kinya ũrathiĩ kinya in politics kinya twathiĩ kinya ithurano-inĩ rĩ ũkona trust nĩ yagire na andũ rĩ makĩgĩa maheni andũ makanjia kũhakana ndoro cia tũhu atĩ rĩu rĩ niĩ ona wĩ hau rĩ nĩ ngwanjia gũgũikĩria ndoro ona itagĩrĩire right niĩ hakwa rĩ andũ aya marathurirwo rĩ niĩ ingiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũtinda tũkĩmahũra mũno rekei twanjie kĩndũ gĩtagwo trust reke twanjie kwĩhoka nĩ inyuĩ mũragwĩrĩirwo nĩ mweke rutai ta rĩu rĩ niĩ ndĩrathikĩrĩirie interview ya rĩrĩ ya chairman ũyũ uretwo Erastus the con nĩ ndĩrathikĩrĩirie akĩ-interview nĩ parliamentary committee na niĩ ndimũĩ no ndathikĩrĩria history yake rĩ na ũrĩa athomete rĩ na ũrĩa okĩte rĩ na kũrĩa umĩte rĩ niĩ ndĩronire ahana rĩrĩ
any ordinary Kenyan. Koguo mundu ucio ri angitikira na to ni uragwirwo ni mwaka ucio ni mweke ucio ri athie kamiti-ini yo na arute wira na njira ĩrĩa ĩkĩte atĩa njira ĩrĩa yagĩrĩire angiruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na makomishina aya marathurirwo ri mathi na marute wira na njira ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire but so long as ni twagĩte kĩndũ gĩtagwo trust na tutira trustana ingĩkorwo ndigũtrustĩte ona ũngĩka atĩa ona ingĩũka haha ũhe cai uga mũndũ nĩ kũndoga arenda gwĩka no ũkũhete na ngoro nje ũkũhete na ngoro njega so trust nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ tũkwenda tũcokie public trust atongoria manjie gũ create public trust na trust yũraga tondũ wa rĩrĩ twagĩgũtua mũnene ri twakũne mbũri citũ ũtũrĩithĩrie ri twakũne mbũri 10 ũgĩtũcokeria 5 hatirĩ rĩu tũgakĩte kĩ ndĩrenda twambe tũtinie twambe tũikĩrio hanini nĩ tũgũcokeria tũthiĩ na ndeto ĩyo ũrĩkĩrĩrie na wakiri nake ndĩrona agĩtheka wagweta atĩ maũndũ macio acio nĩo maragwĩrĩirwo nĩ mwaro maũtindĩke mũndũ augire atĩ mũrĩhi wa mũhuhi wa coro nĩwe ugaga rwĩmbo rũrĩa rwĩkwo atĩa rũkũinwo no mwĩroreri tũkwamba gũikĩrio hanini ndũgathiĩ na haraya tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambe tũthũmũre tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno